Ũtaari wa mũciari nĩ ũrabatarania tabarĩra-inĩ ĩno. Good morning. Good morning. How are you? Sete. Yes. Ira Kimandaya. Nikatũma njigue thithi matũ. Aha. Nĩ kũ nĩ kĩrĩa ndũkamake maũndũ no It's too deep. mekwagĩrĩra. It's too deep in the water. Aha. Niĩ ndirĩ na ũru Yeah. onake Ĩĩ. no tha cia mwathani Mwatũkĩria kĩ? kũrĩa gũtĩ kũhoreire rĩu thaa ici wĩna kahũa nĩ karathiĩ gagakira gagoka gagakira gũtirĩ nĩ mũthenya ndirĩ gũkũ na Gũtirĩ mboco na ngĩkũ. Matikamĩte. Oh, maragire. Nĩ itũire ciaku. Ĩyo ndi. Nĩ cigana rĩu? Ah, ndirĩ na nyina ndigĩtie ĩmwe. Ai. Ah, makosa. Ya mũtumia kana ya mũthuri? Ya mũtumia nĩ ũndũ wa maciaro. Oh. Nĩ kũrĩa kana nĩ kwendia? Eh, kũhũra mbei. Yo. Ĩĩ, Okay, ĩĩ, okay. Ĩĩ. Nĩ kũmĩgũtha mbei Ĩĩ. ĩgathiĩ ĩkarĩo na kũu. Ngũrwe. Ĩĩ, okay, very nice, very nice. Oh, yeah. Ĩĩ. Umekuwa namna gani? Niĩ ndirĩ na ũru, hana gaturu kwĩ mahanda to gũkĩhang'a. Ĩĩ, to waya. Gũkahana harĩa. Gwĩtungumania. Yahang'a ta Lucia agĩthiĩ gũtĩria ũhiki. Nĩwe rĩu it's the last kĩrĩa of the year. Rĩu no nginya ũmenye ũrĩa mwaka ũgũikara. Rĩu twĩkĩre twĩkĩ ah, no no tene. August, no no tene. Tũtigĩtie by the way, tũtigĩtie mĩeri ĩna. Aha. Tũrĩkie mwaka. Aca we. What do you mean? Mĩeri ĩna. Yes. Na ũtagĩrĩra andũ mekĩte. Andũ arĩkũ? Are you talk alone? Talk for yourself. 60% rĩ. Mwĩroreri resolution ciaku ihana atĩa? Kaĩ ũndũ wĩkĩte mwaka ũyũ? We aria Ona haku. ndarĩ arambĩrĩria. Ndũmorie ithe matirĩ haha. E aria ha- mwĩroreri he Ndũmere. ũthenya- Eh. Resolution nĩkĩĩ wĩkĩte? Ngai. Ah, Tigĩtie mĩaka atĩ mĩaka mĩeri Mĩeri ĩna. ĩna. Ĩĩ. Eh, Ũmenye rĩu August rĩ nĩ gũthira yathira. Ĩĩ. Ũmũthĩ nĩ mweri ithathatũ. Ona kiuge nĩ ĩtano basi. Ona kĩongerere mĩingĩ biũ. Na ũmenye rĩu yakinya December 12 gũtirĩ wĩra ũrutĩkaga. Gũtirĩ. Gũtirĩ. Ona ti 12 December yaingĩra nĩ ĩngĩ. December yaingĩra. Nĩ ũguo. Holiday mode kicks Andũ in. makambia rĩu Mwaka kũria. nĩ gũthira ũthiraga. Angĩ makambia stress. Rĩu twĩ hakuhĩ kwĩrana happy 2025. Athonge kanitha twĩra huu ni mwaka wako. Angĩkorwo thirikari gũtirĩ ũndũ ĩkĩte rĩ. Who are we? Ũroria mũndũ nĩkĩĩ Kenya manifesto kĩ? Manifesto ĩrĩkũ? Kaĩ manifesto yaku yarĩ ya Kenya Kwanza? Atirĩrĩ, angĩkorwo thirikari nĩyo No, ĩroya mbeca. no, no. Amba ũtige, No. no, tamba ũrore harĩa ndĩrokĩra. Angĩkorwo thirikari nĩyo yoyaga mbeca citũ ciothe atĩ ĩgatwara gĩkabu-inĩ kĩu na with all our money There's nothing gũtirĩ ũndũ I've mahotete done. gwĩka. Yeah. Ũreciria ithuĩ mũndũ kĩũmbe mũndũ ũtararogota igoti handũ ĩĩ, Ũrekompea na the worst nĩkĩ? ndirekombea the worst, ndirekombea andũ arĩa mena mbeca iria nyingĩ. Kũgĩa na mbeca ti ũndũ. Nĩ ũrĩa ũracirutithia wĩra. Rĩu makĩoya ciothe arabu twatũgũtarĩ. Nĩguo ndĩrakũria atĩrĩ. Ithuĩ tũkũrutithia wĩra kĩ? Kuoya mbeca ti ũndũ. Okay. Kĩrĩa watigĩrio wĩbangĩte atĩa nakĩo? Matigĩtige kuoya maroya Tondũ ciothe. Ũmenye ndĩgacenjia. Matiratigia kĩndũ. Ndĩracenjia. Atĩ kĩrĩa atigĩrio nĩ kĩo atigĩrio. Ndĩracenjia. Rĩu tũgwĩka atĩa? Ũgwĩbanga. Ũgwĩbanga. Niĩ wakwa yuma wa kũrehera riboti tũtigĩtie mĩeri ĩyo Ĩna. mwaka ũinĩkĩrĩre. Rĩu ũmenye thaa ici wĩharĩrie happy kĩrĩa Merry Christmas. Ngwĩciria rĩu kĩrĩa tũrĩkaga no kũina. Tigĩtie Merry Christmas. Eh. Rĩu aya aya haitũ village market rĩ rĩngĩ in the next 2 months mekwanjia gwĩkĩra Imagine. matawa marĩa me Imagine. wana matawa manjia gwĩkĩrwo. Kaĩ matukũ macio marathiĩ na ihenya. Sana sana sana, just the other day we. Hapana, we. Oh, yes. Tarora, we kalenda yaku. It is August. Mĩeri nĩguo na tũcokie ngatho ithuĩ. Twĩre mwathani nĩ wega Nĩ atĩ wega. tũrauga ũhoro wa mĩeri ĩno tũrũgamĩte haha na twĩna hinya wa mwĩrĩ. Ta njĩra. Ĩĩ, macio ma manifesto mbũtige nayo. Ũmũthĩ nĩ Atĩ mweri we are healthy. ithathatũ. We thank God. 6th of August, ĩĩ. Tarĩki okenire kwĩna mũgomo. Bangladesh nĩ wakĩonio marekire. Maugire rĩu Marakomete ũrĩrĩ. Kai. Tũcokie ngatho. Twambe tũcokie ngatho, twambe tũcokie ngatho tondũ Ngai, thĩ nĩ ta ĩthiĩ- nĩ ĩrathira. Nĩ gũcenjetie. Ĩĩ, mwathani, kana nĩkĩ ũrarora? Kamera yaku. Ĩ, yaũ? Ĩrĩa yaku. Nĩkĩ eka? Thiti yakwa nĩ ya rangi ũrĩkũ? Njirũ. Maũndũ nĩ maingĩ, mathaa nĩmo gũtarĩ. Cokie ngatho. Mathaa nĩmo rĩrĩ. Ah. Mathaa nĩmo gũtarĩ. Ya mwathani nĩ tũcokie ngatho. Unavyoona ndivyo sivyo. Rĩu nĩ mĩeri ũrĩa ĩrathira ihenya. Duru za kuaminika zinasema rangi imebadilika. Ĩragarũrwo nĩ Kana nĩ Saibo. macicio. Ĩragarũrwo nĩ Saibo. Kana no angĩkorwo we ũrona ũguo rĩ, na ndũrĩ namo rĩ, tũgĩcokie ngatho. Ithuĩ bata nĩ twarie. O kabisa. Yes. Thayũ thia Ngai. Thayũ thia Ngai thayũ. Thayũ thia Ngai. Thayũ thia Ngai thayũ. Thayũ thia Thayũ thia Ngai thayũ. Nĩ twagũtĩĩa mwathani rũcinĩ rwega, twĩga gũtirĩ na Ngai ũngĩ ũhana tawe. Nĩwe wagĩrĩirwo gũtĩo mwathani, kwambarario na kũnenehio. Mawĩko maku mwathani nĩ matũgegetie, ithe wa maroho maitũ. Watwarahũra, watũhe kĩo kĩa muoyo na thayũ wa ngoro Kristo, twĩna ũgima mwega wa mwĩrĩ mwathani. Macio nĩ maũndũ tũrerahĩra twĩ mbere-inĩ yaku, twĩgũtĩĩa mwathani na tũkiuga ũgĩthiĩ na mbere na kwambarario. Ona arĩa marĩ na nguraro cia mwĩrĩ, acio matarehota kwa ihinda rĩrĩ, o acio mena maruo ma mwĩrĩ mwathani, twamanengera na moko-inĩ maku na nĩgetha ũmahonie, nĩ tondũ we nĩwe ũhonagia, ithe witũ mwathani. Nĩ twenengera na moko-inĩ maku ithuĩ twĩ gũkũ studio hamwe na twarutithania na wĩra nao mwathani, ona mwĩroreri witũ ũrĩa warahũkire tene mwathani nĩgetha anyitanĩre na ithuĩ. Nĩ twagũthaitha wĩtĩkĩre gũtũrathima, tũkĩrĩrĩrie mwathani gũtũtuga na gũtwĩka o wega, naguo wĩra wa moko maitũ mwathani ũrathime. Mabatara marĩa mena andũ aya aku mwathani, wĩtĩkĩre kũmarora na nĩgetha ũmahingĩrie kũringana na mĩtuganĩre yaku ũrĩa ĩtariĩ. Ũngĩona ũru wothe ũtũhithe na nĩgetha ũtũhotanĩre mwathani. Thĩinĩ wa Kristo twatũkĩra Ngai. Thayũ thia Ngai thayũ. Thayũ thia Ngai thayũ. Thayũ thia Ngai thayũ. All right, thank you so much. Kuona atĩ ona mahoya mama, they don't go to waste. Mwathani nĩ atũmenyagĩrĩra, agatũgitĩra, agatirithania na ithuĩ. So he's a God who answers Oh, yeah. prayers. Oh, yeah, Ĩĩ, sure. nĩ aiguaga. Ngai witũ nĩ Nĩaigaga aiguaga. matũ make matirĩ kĩ Matirĩ njika. Na maitho matirĩ kĩ? Matirĩ njereri. Njereri. Na ndanogagio nĩ gwĩtwo nĩ andũ ake. Tondũ ta rĩu niĩ ũrĩa maũndũ maikarĩte, he mũndũ ũngĩgwĩta uga rĩu ĩno ndikuona. No Ngai, Ngai in ti fact ithuĩ tweheraga harĩ we, ithuĩ ndarĩehera harĩa tũrĩ. Tũtiregaga kũmwarĩria nĩkĩ? Kaingĩ ma to kũmwarĩria kaingĩ ma, na ti rĩrĩa kwĩhire gwika. Ah, ah. Hingo ciothe. Na rĩmwe na wathiĩ cokia ngatho, tigana na mabataro, mwĩre ona marĩ ithuĩ, ona rĩrĩa acoketie towe wacoketie, ona ũgĩcokia mau. Ona we ta rĩu president ũyũ agĩteta na Bangladesh rĩu kũrana ithuĩ ndagĩgũcokia ngatho nake. Nĩ prime minister arombũkire na helicopter. Eh, nĩ aragĩthire. Aramatigĩra. Gũcia kũu nĩ kwa prime minister, gũcia nĩwe wĩna hinya. Ĩĩ, yes. Gũkũ nĩ ta ũrĩa gũkũ rĩu. Anyway, twambe tũmageithie. Good morning, mwĩroreri wa Kameme TV. Rũcinĩ rũngĩ rwega, nĩ wa kerĩ, tarĩki nĩ 6 mweri-inĩ wa August. Good morning, ũhana atĩa? Kiumia gĩaku kĩranjĩrĩria kĩhana atĩa? Twakĩhoka atĩ nĩ ũrarahũka wega harĩa hothe ũkĩrĩ. Ningĩ mathaa nĩmo mathaa ma andũ gũkorwo magĩkĩarahũka, na tũgakorwo tũgĩkĩarahũka hamwe nawe na twĩtirithanie nginya rĩrĩa cirĩ handa thaa 4 cia rũcinĩ. Makanjĩta Nonsizi mwana wa Ng'ethe, gũciarĩrwo kũrĩa kaunti ya Kiambu na gũkĩruta wĩra gũkũ Nairobi na itang'a cia Murang'a. Oya. Yes. Kabisa. Yes. Lazima gũtirĩ oh. Eh, Maina Kĩhumo mũcera wa mbarĩ ya Mũtai mere mwathani ndo mwangi nake Maina nĩ awa toguo no niĩ iga kuma kũrĩa kaunti ya Itang'a kũrĩa kwa Nding'ori ici kũrĩa kaunti ya Murang'a. Ĩtĩkĩra na gĩtĩo tũtirithanie thĩinĩ wa thabarĩ ĩno kuma rũciambĩrĩria thinacera nginya irĩkĩgera thaa 4, na no ũtwarĩrie kũhĩtũkĩra Facebook Kameme TV Kenya, kũrĩa kwa X na Kameme TV Kenya, kana thĩinĩ wa Facebook yakwa Maina Kĩhumo. Agnes Nonsizi, tukikinyitanire hau tukimenye uko pande gani ya nchi yetu ya Kenya, unasema aje na kwanyu gũtariĩ atĩa? Yes. Twĩra mwatũkĩri ake na mĩbango yaku ĩhana atĩa, mĩeri ĩna nĩyo yatigara mwaka wĩinĩ. Oh yes. Mĩeri ĩna peke yake. Ĩĩ, na na ti kĩrĩa ti complete ĩna. Nĩ mĩeri 3 na thikũ. Na thikũ itigarĩte, but niĩ nĩ kũrora harĩa tũkĩte atĩ mwathani atũtirithĩtie, koguo na hau hatigarĩte Imagine twĩ nĩwe ũgũtũrĩkithia. Twathuranĩte rĩ? Twathuranĩte Nĩ mweri tarĩki 9? 2020. Tarĩki 9 mweri wa 8. Yes. 2022. 2022. Ĩĩ, na ndahĩtia kinya na mweri. Nĩ 2022. Ĩni. Is it? Ĩni, akĩrĩ mĩaka ĩrĩ rĩu Oh yes, tũrathiĩ na yes, complete. 2022 August. Tarĩki cigana? Yes. 9. Ũguo nĩ 6. Tũtigĩtie. Tũtigĩtie ndukũ 6 tũcembetie mĩaka 2 nĩguo. Hapana, ti mĩaka 2 tondũ warĩ nĩ gũthurana twathuranire hĩndĩ ĩyo. Kuma hĩndĩ ĩyo. Thirikari ĩkĩingĩra like is it a month after? No nĩ twathire gũcuka mĩtĩ mĩaka 2 rĩu ĩrathira. Ĩĩ, gũcuka Atigia mĩtĩ. thikũ 3. Yes. Ĩĩ. Kĩmako yarĩ mũthenya ũcio, reke tũhore. Ngai. Oh, twambe tũmane mbeca. Tũmanengere thendi. Tũmaririkanie. Kana twambe tũhorere. Reke twambe tũkĩhorere. Niĩ tondũ Simon ekĩraga na thimũ. Ũrĩa Simon arenda twĩke nĩguo Nĩ egwĩka atĩ thimũ rĩ. no twambe tũrore arĩa marahũkĩte nĩ marahũkire wega ona nĩwe Atĩ Bangladesh nĩkĩĩ kĩrathiĩ na mbere? Bangladesh maraugire atĩrĩrĩ, na nĩ kũndũ kũingĩ by the way kwĩna mĩrũrũngano tondũ nginya Nigeria amba ũtigane nako rĩu kwanja thirikari ya Nigeria nĩ yanjĩtie gũkungia wara. No reke twambe tũthiĩ kũrĩa Bangladesh maraugire they are occupying prime minister's premises. Haiya. Kũrĩa ikaraga. Nĩ kwetagwo Paris? Ĩĩ, marĩu kũnje kũu ndĩronaga mega, tareke nguonie video ĩ hau. Nĩ maregaragaragia. Na kũu nĩ kũrarĩagwo. Ũrĩrĩ igũrũ Wa nĩkuo Prime Minister? maregaragarĩtie, nĩkuo marakomaga. Ĩ, mena kũu nĩ ndĩratũmĩirwo haha, nĩkuo mareganga yacio yocio. Hĩ, Aya ĩ ma nĩatĩa? yacio bedroom yacio TV-inĩ. Ĩ, ikaraga wega Prime Yacio yucio yucio. We, we, we. Matirenda itha, matirenda Atĩ ithako. Prime Minister arathire na igũrũ ta inoko. Ne, na helicopter. Arambũka. Arora nĩ orĩire bũrũri ũngĩ, ndarĩ kũu. Ya. Na kuo Nigeria nĩ ũrĩa matindĩkĩtwo nĩ mbeũ njĩthĩ cia kũu rĩ, na matindĩkĩtwo kona. Ĩkarĩ revolution ĩroka. Magatindĩkwo rĩu maraigire mararutire mawĩra maingĩ biũ, marahe mbeũ njĩthĩ mawĩra. Rĩu That's wao kũu nĩ maracoka mararuta ma grants ma mamirioni ma mbeca. Hau nĩ hega. Mbeũ njĩthĩ rero ĩgire ma grants, maraiga tũtirenda. Ai, kana coka. Mũrarĩ kũ na mbeca ici mbere? Tũtigĩre, tũtigĩre. Rĩu nakuo kũrĩa Tũgũtuĩkanĩria kũ? Nigeria nakuo matindĩkĩte atĩa? Manyitanĩte kũnyitana maũndũ. Kũnyitanĩte ũguo. It's very tight, things are very thick. No gũkũ Kenya ningĩ marauga tarĩki 8. Nĩguo ndĩraigua. 8 8. 8 8 andũ matirĩ marahorera. Rĩu rĩ nĩguo gũikaire thĩ handũ yarũma, koguo ni kubaya, ni kubaya. Nĩ gũkinyĩte handũ rĩrĩ andũ magatindĩkwanga mũno rĩu makanoga. People are tired. Andũ nĩ anogu. People are tired. Na rĩu ndĩrenda kũria atĩrĩrĩ, ũguo gũikarĩte nĩguo mĩciĩ ĩikaire? Mwĩrore twĩrei. Mwĩroreri atwĩre kana we nĩ mũnogu. Twĩrei mwĩroreri. Nĩaigua to gũthamĩra bedroom ya kĩrĩa. Hau. No rĩu agĩthamĩra kũ? Okay. Nĩwe main. Ũmenye rĩu andũ nĩ angĩkorwo ũguo nĩguo andũ manogete rĩ, yes, rĩu kwĩna interim government Ĩĩ, kũrĩa rĩu nĩ jeshi. ĩgũthondekwo, yes. Rĩu nĩ jeshi ĩnyitĩrĩire. Interim nĩ arathire PM konja ti kokũmbũka, he resigned. Resign akaenda. Agĩthi arafly to India Eh, nĩ ũndũ wa ũgitĩri wake we kĩũmbe rĩ, aramba araika atĩa? Na mbica yake? Aramba nĩ ndĩramuonire handũ, tereke ngwethe muone. Iki. Wone ũrĩa ahana. Kwĩna kuona. No ririkana mahoya maitũ maracokio mabũrũri mangĩ. Kwĩna kuona kana hana kĩguoya. Aca, ndahana ĩnĩ Ndahana. kĩrĩa ĩhĩ, reke ngwethere Ndahana ũrĩa kũmaka. ahana. Aha, we nĩ kũũru hĩndĩ ya kĩrĩa gũtimakanagia. Na nĩ mwega nĩ arĩ na ndege ya kũra agĩgũcokia ngatho. Karĩ mũtumia? Nĩguo ndĩrona. Ĩ, nĩ ndĩrona karĩ mũtumia ndĩrona atĩrĩrĩ. Gũkũ Ngai na atumia nĩo meragwo atĩ nĩo moĩ kũrora ciana. Atĩ? Atumia meragwo nĩo moĩ kũrora ciana. Nĩ ũcio ũcio. No ĩrire Arathiĩ. oire wathani anga thutha wa ithe gũkua. 76 was flown in a military helicopter na sister yake maratwarwo India. Ona mũndũ athiaga na mũrũ wa nyina. Ĩĩ, acio mathiaga mwarĩ wa nyina makĩrĩaga nake. Ĩ. Matithiĩ oro ũguo. Twambe tũrore arĩa marahũkĩte tũmatambũre. Ĩni, let them go, reke mathiĩ. Nĩ kũritũ, nĩ kũnyitanu. Ĩ, Njoroge Kaimenyi. Ĩ, ũcio ekũ mũtambo-inĩ. Ĩ, mekanika kũrĩa Thĩka auge ndani. Ĩ, kabisa. Nĩ kuge thĩinĩ. Ako ndikni. Ĩ, ndikni. Ndikni, yes. Ako inda. Oho. Inda. Na nĩ ũĩ maũndũ maya we. O nginya wĩikare ũkĩheana wacukwo. Eric Batika Ũcio arauga kuo chibi kuma kũrĩa Naivasha. Nĩguo. Njoroge nĩ twamwona. Ĩĩ, ũcio ũyũ ũngĩ. Ũyũ nĩ Dr. Hook. Eh, morning Dr. Nonsense na Good Professor morning. Maina. Ehe. Hamwe mũno Kikuyu. Ageithirio ũ? Esther Castro. Eh, Naivasha. Nĩguo. Kamau kama wazima. Nĩ nyuma kũmĩta Kamau. O, tondũ nĩ kamaa. Kama. Ĩĩ, we ndũgete andũ marĩtwa matarĩ mao. Kamaa. Kamaa. Twaigua atĩa? Twathiĩ Twathiĩ Kĩnangobu. Kĩnangobu mathiko ma kũhurũkia ũmwe witũ Timothy Kinyanjui kuma haha Zimmerman one can stage ya nduthi. Poleni sana. Mũrokire na thabarĩ njega mũkiumagara. Nĩguo. Na kĩhurũke thayũ. Yes, ũyũ Mĩrĩ hagita githĩ ti ũrĩa gwitũ? nĩ kũrĩa kĩa Mwangi. Kĩa mũrĩ. Kũrĩa Gaturi. Ka mbeca. Yes, nĩ kambia. Oh, arahũrĩrwo. Ũyũ? Eh. Oh, Macharia. Mbarĩ yothe yao. Mbarĩ yothe ya Macharia wa Wokabi nĩguo, aha. Kanjĩra twakinya haha mũtũ. Teacher Jenkins nake. Tũtimuonete. Oh. Ũyũ Jenkins. Jenkins wakwa Beni. Arauga e Dani. Ako Ndikni. Ako Inda. E Inda. Inda. Asa Oh, no ti Inda nginya. Australia. Oh, cia maira bundi. Wa jeans ũyũ. Arauga mĩtambo-inĩ oro nake mũno. Nĩguo mekuo aingĩ mũno na Oh, yeah. mũndũ ũngĩ nũ ũyũ Kogi wa Nyakahũra. Ĩĩ, twĩ hamwe wa nda wa ndahu wa ndũhũ wa ndũhũ Nyakahũra igĩgo kangĩma. Kwa wa Wĩraga igĩgo Mũrũthi. nĩ kũrĩa mũrĩmo wa gwitũ. Ĩĩ. No rĩu ndĩ haha ndĩ haha rĩu nĩ tuge gũkũ nĩ gwitũ. Igĩgo ĩna Nĩ harĩa. ũramona mwayanĩtio nĩ kĩ? Ĩ, mathioya merĩ me hau ũguo. Rũĩ. Rũĩ rũnene mũno ta rũrũ nĩ rũ. Koguo no nginya mũthiũrũrũke rĩu nĩ mũtuĩkanagia ndũ tũngĩtuĩka Ĩni tũkĩrĩ na matiki. Matiki nĩ Mati ndaraca. Toko matiki. Ĩni twĩna matiki ma kũringĩra. Ndaigua ũmũthĩ. Ĩni rĩmwe rĩtigwĩtwo itiki. Nĩ ndaraca. Ĩ, ndaraca no ndaraca ndaraca nĩ kĩ nĩ gĩthweri kana nĩ gĩkũyũ ndaraja. Ndaraja nĩ gĩthweri. Nĩ kũrĩ itiki. Oh, ĩtagwo itiki ndiũĩ. Nĩkĩo ũiguaga tũgĩkũra ũiguaga mũndũ akwĩra atĩrĩ ngũkũringa ũkamũria ũkũninga ndĩ itiki. Oh, ndĩ ndaraca. Oh, Tondũ ndirĩ itiki ndaki. tũringaga through from this to the other side. Oh, I don't know. I have learned that today. Yeah, with Okay. me nothing will go wrong, my sister. I'm telling you. Twĩna Susan Kuria ekũrĩa Ruiru Dam. Kũrĩa Ruiru Dam. No, na Gilbert Gĩtacũ araiga mĩtambo-inĩ. ako ndani ya mtambo. Ehe, Will. Aya, Okware. Aha. Ndani Eko kama kawa. Juja Eh, oh, Okware no Juja. Gashororo Eh. tuko pamoja sana. Nĩ ũyũ nĩwe ũyũ. Ĩĩ. Lydia. Wangũi. Eh, mĩtambo. Ehe, mĩthamo. Kagumo Kirinyaga county. Ehe, ũcio nĩ kwarĩ. Aha. Ndenda nĩ mũkũngi nĩ twamwona mũkũngi. Nĩwe ũcio. Eh, mĩtambo-inĩ auga good morning. Aha. Karũgũ gaka gwathi. Akatũhe nginya kiugo. Auga nginya thaa 20. Atĩ ndũkaneke atĩa? Ndũkanaigĩrĩre mũndũ ũrĩa ũngĩ kĩgenyo. Kĩgenyo, very No true. ngahe mũndũ tũigĩrĩire? Aca. Tingĩtĩkĩra. Thũmbĩ wa Njoki e Juja, Juja Road, BH ndani sana. Eh, ũguo sana ndani sana. Eh, Jamũrĩki nĩ endete kameme. We love you so much. Thank you, Jamu. Yes. Waithira Njoroge generator e Mũnunga Gaturumo kũu nĩkuo. Ĩno nĩ Waithira ĩ? Ũyũ nĩwe Waithira. Oh. Ĩĩ. Oh, Waithira nĩ o e Mũnunga Gaturumo. Kũu nĩkuo. Ah, niĩ Nĩ atũtarĩrie. Na magi wa Omega ena nyuki. nĩ wega. Na nyuki mũico Ũndũ wa ũcio nĩ wega rĩrĩ. mũno. Rĩu rĩ, tũtikĩmana cekeri? Kwa mũndũ ndũmĩire thimũ-inĩ yakwa ndirĩ nayo. Oh. Cekeri Nĩngũrora. nĩ twĩ nacio. Mboe na mbeca nĩ anjoe thimũ. Nĩguo harĩa thĩinĩ wa star 317 na hash 72,000 Kenyan shillings nĩcio ũreho kana ũrekĩra ũgacoka ũgacagũra gathandũkũ between Ĩĩ, box gathandũkũ. number 1 to box number 5 ũgacoka mbia icio i hau thĩinĩ nĩcio i ciaku koguo we bata nĩ ũthure ithandũkũ rĩrĩa ũreciria no rĩkorwo na cekeri nyingĩ warora ũguo warora ũguo no ngeretha ũkinye hau nĩ star 317 hash gwĩkĩra gatagatĩ ga ciringi 70 na ciringi 1000 na ũgacagũra gathandũkũ between box number 1 all the way to box number 5 na every box has some money. Ĩna kĩndũ. Rwĩmbo tũina money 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 money. Ndaiguaga ithuĩ tũinaga atĩrĩrĩ kwĩna kĩndũ mũthĩ. Nyũmba-inĩ ya baba. Ĩ, ndaigua rĩu. Ithuĩ tũinaga. Oh my God. We're from the, it's okay, two generations, it's okay. Bata nĩ atĩ he kaũndũ twaina. Moinaga. Ĩĩ, na kaũndũ kau ũngĩringithania o gothe nĩ kara No karatwarana. Okay. Tondũ kwĩna mbeca ũmũthĩ. Ĩĩ, kwĩna kĩndũ. There is something. Okay. Nĩ inyuĩ mwenaga money money. Money, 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 money. Ĩĩ. Na chop my money. Eh. Nĩ nĩ ũrona ũhiki wa Nigeria, mũhiki harĩa dance floor aikagio mbeca ũguo. Agaikĩrio. Ĩni. Eh, kwĩna mbia. Akĩinaga, akĩinaga, no ũguo. Oh, ndingĩcirĩ wata ciothe niĩ. Joke Kwanza maca. thaa ici. Ciitũngĩ itioyagwo kũu, cira ciarahaga kũu ũguo thĩ. Ah, no marathiĩ nginya kĩrĩa, Nawe Paris. ũranyitĩtwo nĩ kwananga atĩ mbia. Oh, mũhiki. Aca, mũndũ ũrĩa wa gwĩka ũguo. Agaikia nyingĩ. Ĩĩ, aranyitwo kũrĩa Nigeria. Nyingĩ mũnyita nyambe thiĩ atĩ kũmũheire mũyo atige cigara. He kĩndũ. Arabu ndĩrona kũndũ na no caimu tũtirĩ na mathaa nĩ ngakwĩra rũciũ. Icio nĩ ndirika nĩ ngakwĩra rũciũ. Ĩno kaĩ kainagwo mbeca No citũme no citũme wĩcirie. umwo. Ĩte andũ matigecirie mũno. Na nĩ kĩrĩa wĩnakĩo. Yes. Oh, yeah. Kabisa turatherera. Kijana Kijana wa mwalimu. mwalimu ako in the building atwire kuria gikuyu gũikaire atia. Ĩĩ. Gũtirĩ kaũndũ. Atĩ matũkĩria kĩ. Mũcoke rĩu mũgĩtwĩre ũrĩa mũrenda. Ĩĩ, ndona arimũ a Ũrĩ GSS account cigana we? Atĩ? How many accounts do you have? How many accounts? Eh, Shefegi. Account, bank account? Yeah. Why? No, I'm just This asking. question is very suspicious. Yes, because there's someone who has more than 300. Ah, no. Yes. Hapana, no. But you see, I cannot also gũtanga na maũndũ maingĩ here. But I know there's like two. itikinyĩtie. Honestly, yes. I have two iria cia ndĩire kĩrĩa kĩrĩa na nĩ kũrĩ na ingĩ cia kĩrĩa. Nĩ nĩ ũrabatara gũcerera Lusaka nĩ egũkũhe tips. Lusaka is huna? The governor, Ah, the governor for 352. Okay. Tũratherera. Oh yes, thank you ngatho cia mwanya. Ĩ nĩ atĩ ũmũthĩ kwĩna ũhoro mũingĩ atĩa. Nyitanĩra na ithuĩ na nĩgetha tũkorwo tũgĩtirithania nginya rĩrĩa irĩkĩgera thaa cigana, thaa 4 twĩna kairĩtu gaka ga kũrĩa mwena wa Runda non sizi. Nĩ tũkenaga mũno nĩ tondũ waku. Ngwĩraga wĩ mũndũ wa bata mũno, we nĩwe gĩcũnku gitũ, ĩ gĩtonga. Ũtangĩhingũrĩra hau by the way ũngĩigua twerwo no coming tomorrow. No, yes, but now because you are there nĩ tondũ we ũkorwo wĩ hau ona inyuĩ mũtaragia mũno nĩ mũhingũragĩra karaviceni oro tene tũkanyitanĩra kuma tũgĩthaitha watheru tũkahoya tha cia mũthenya na tũkanyitanĩra kũmenya ũrĩa bũrũri ũrathiĩ na mbere na kwĩgariũra. Nĩ tũkenagia mũno. Kwĩraga korwo ndĩnayo ngobia ndamĩruta wĩ mũndũ wa bata mũno makĩria. Twĩna kijana wa mwalimu rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩwe tũgũkorwo tũgĩgĩtirithania thĩinĩ wa ikereka rĩrĩ rĩrĩ rĩa Njũkĩ Mũhũngairwa. Na nĩgetha tũkĩmenye maũndũ maingĩ marĩa makoretwo magĩthiĩ na mbere na gwĩkĩrĩrwo ũritũ. Kijana wa mwalimu, karibu sana. Gĩkira kuna namna gani? Gĩcogo no kĩratunguha. Gĩcogo na nĩwaigua no cici handarĩra kanja twatigie mĩeri ĩna tũinĩkĩrĩrie mwaka. Okay, ũngĩkĩenda ũmũthĩ rĩ kana ũkĩenda tũkĩinĩkĩrĩria mwaka rĩ? Aca tũrĩ tũtigwo atĩa kĩa mwaka nĩ gĩgoka. Kĩa mwaka. Aca mweri ũyũ kĩrĩa. Gĩcogo kĩega. Na Rĩu 11. Ti aingĩ responsible. Ako. Guothe across the country. Ngwĩciria nĩkĩo atumia maretigĩra kũhika. Ah. Kũrĩ athuri mũndũ atoĩ ciana mwana e kĩrathi kĩrĩkũ. Aca. Ĩĩ. Ndoĩ bithi ĩrĩhagwo mbeca cigana. Arĩhagĩrwo nũ? Ĩĩ, nyina. Mũtumia nĩwe ũrĩhaga? Nĩwe ũrĩhaga. Na mũthuri ũyũ e wĩra? Ndoĩ kĩrĩa kĩrĩagwo. No kana ekũrehe bunjo aheo irio. Ndiũĩ kana nĩo mwĩtaga ngundi njirũ. Kũrugĩtwo kĩoko. Ĩĩ. Ũcio nĩ athũka. Ngundi njirũ rĩ. Kana ngundi Ndingĩkĩira irĩre nginya mũtumia kana ciana. Rĩu Andũ a ngundi njirũ ĩiragĩra mũndũ ũngĩ matarĩ ona associated kana ona mũndũ ũkĩrehe haraihu. No andũ acio a ngundi njirũ mũtiega tondũ ona nginya makĩneana kĩndũ nyũmba nĩ mendaga kũmenya Nĩ mendaga nĩkĩĩ kũmenya, gĩeka. ĩĩ. 100 na iria nĩ boteri. 100 na mũgate nĩ sixty. Ĩĩ. Kairia Nĩkĩ gĩkĩ? ici njĩthire. Kagũthire atĩa? Rĩu ũmenyage atĩrĩrĩ, angorwo we wĩ responsible rĩ, you are among the few. The few. Arĩa matĩkaga care ya mĩciĩ yao. Are you responsible mwĩroreri? We start there. Ĩĩ. No menya rĩu we twĩ haha we nĩ gĩcũnĩ Nginya kũgĩ- nginya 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 athuri kũrĩ athuri rĩu thaa ici marenda kũigwo. Oh. Ĩĩ. Kahinda kangĩ ndĩraiguaga magĩtwo kamũbugo. Kamũbugo, mana ka, oe. Akaigwo, aheagwo Mũbugo hihi ti kĩrĩa? Nĩ ta kagombe ga gũkĩrĩithio. Wewe. Aigwo nĩ mũtumia? Ĩni. Mũtumia akĩrĩ na indo. Mũtumia nĩ marĩmire o. Aho rĩ. Nĩ ũyũ ũngĩthiĩ Uganda by the way ngwĩre. Ngari ici nene nene itwaragwo nĩ Uganda? atumia. Ĩĩ. Uganda andũ atumia me indo biũ. Biũ. Ngari ici nene nene itwaragwo nĩ atumia. Arũme mathiaga na tũtũ tũngĩ. Tũtũ tũtindĩke tũtũ. Andũ aya wecirie gũthambĩra Uganda wena. Rĩu rĩ, na twerire athuri hĩndĩ ĩyo ĩngĩ atĩrĩrĩ, mũndũ ũrarera mwana rĩ, kana kau nĩ gakũhoyagĩra na Ngai nĩ akũheaga, ũhanaga mũberethi. Kama kama, tamaka ũkĩhoerwo nĩ kana. Ũhanaga mũberethi. Kana na kũrera nĩ kwega. Atĩ Ngai ũrathime baba, akiumagara, one cia gũtũrĩhĩra bithi, one cia irio, na one cia tokeni, na one cia cia tokeni, mandathi. na TV itũ nĩ ĩrahorire. Rĩu mũndũ aremwo nĩ hake. Nĩ ndamici mahoya ma ciana. Na ũmenye macio makoragwo me matheru mũno. Na ũmenye Makinyagĩra rĩu Ngai biũ. ũtakũhoerwo nĩ twana na mũtumia rĩ, ona kuona rĩ. Ta rutai ciana cianyu kũhoya tondũ nĩwamenya inyuĩ mwĩtungumanĩtie gũkũ ma stress maya mwĩna mũtirahota nginya kũhoya. Na ciana nĩ igũkũhoera mahoya matheru. Wega. Ndakwĩrire andũ arĩa maragia ma nĩ aigana? Nĩ atatũ. Ndonire baba nĩ arokĩrĩire mũrakaru Ngai mũririkane. Wah! Mũndũ nĩ Wa mbere eke- nĩ mwana. Andũ a andũ atatũ na tũrĩkĩria nĩ ma. Mwana. Ehe. Mũndũ mũrakaru. Ehe. Na mũrebi. Na mũrebi. Matigakũhenia. Koguo kana gagĩkũhoera karakũhoera from the bottom of their heart. Oh yeah. Na nginya kiugo kĩa Ngai kiuga twĩnyihie ta ciana. Ta ciana. Koguo mahoya ma mwana nĩ makinyagĩra Ngai na ihenya. Kabisa. Oh yeah. Tiga no he mũndũ tagĩcoka mwana. Rĩu to twĩra ciana tũcirute kũhoya. Rĩu tũthiĩ wa ngathĩti-inĩ citũ. Twambĩrĩrie na ngathĩti ya People Daily na nĩgetha tũkorwo tũgĩkĩmenya nĩ marĩkũ ma mathiĩte na mbere na gwĩkĩrwo ũritũ mũno makĩria na tũkĩmenye ũrĩa bũrũri witũ ũrakĩgariũra. Kwĩgariũra. Aya, ndũkwambĩrĩria na ici cia president, aya. DP. Atĩ Ruto must respect Uhuru. We, tainai maũndũ nĩ macenjia mwĩroreri. Kana no ũikarĩire gĩtĩ kĩu? Nĩ twakinya hau. Hĩ, atĩ DP oiga atĩrĩrĩ, Ruto no nginya atĩe na ahe gĩtĩo President Uhuru, nĩguo? Nĩ niĩ ndĩrahĩtia? Gachagua andũ augaga atĩrĩrĩ, niĩ ndatũrĩte ndĩ mũni, ndĩ PA. Personal assistant. Ũmũteithĩrĩria. Ehe. Wa Uhuru. Ona he hĩndĩ gwĩciragio atĩrĩrĩ, no korwo agĩthurwo rĩ, athurĩtwo nĩgetha akaheana thiri iria oĩ. Cia Uhuru. Oh. Ndũĩ akĩrĩ personal assistant na nĩoĩ tũmaũndũ tũingĩ. Agerie kũhithahithũria. Nĩgetha kũngĩkorwo kwĩna 352 bank accounts ta icio cia Lusaka rĩ, agakiuga. Rĩu nake akinya kũrĩa rĩ, akĩũma kĩrĩa ona ona ũrĩa kũrathiĩ. Na andũ aya matinaikara mũno. Ai, ona mĩaka ĩrĩ tũtekĩ ĩrathira. Nĩma Ndiũĩ kana nĩ ndĩrahĩtia. Mĩaka ĩrĩ ti mĩthiru. Ti mĩthiru. Yes. Tũtarĩ tũrakinya September rĩ. Imagine. Mĩaka ĩrĩ ti Ti mĩthiru. mĩthiru. Nĩ mahĩtania tene mũno. No ngwĩciria nĩ tondũ wa kwĩhithanĩra. Rĩu Nĩ nĩ ũririkanaga ũrehithĩra nĩ ũngĩ. ũririkanaga ngĩkwĩra tũrĩ o haha Gachagua ekĩirwo bottom up. Aha. Kwahũrwo kura rĩ, Kindiki arĩ na nyingĩ gũkĩra Kĩra Gachagua. Gachagua magĩthurana. Na nĩkĩo gũtuĩkaga atĩrĩrĩ, Gachagua nĩ arakarĩte, ndikĩũĩ kana nĩ ma ũguo nĩ mahĩtanirie na majority leader. Ĩĩ, nĩ tũiguaga cia mũnginyanĩrio. Akĩmũhiũkia Kidero. Atĩ nĩ amwĩrire atĩrĩrĩ, thenga thenga. Thenga thenga. Rĩu rĩ, kwarĩ na thĩna from the beginning. Oh. Atĩ Kindiki nĩwe wa proposagwo atuĩke deputy. No rĩu rĩ, Gachagua tondũ ndarĩ na kura rĩ, agĩkĩrwo bottom, Bottom up. Bottom up. Agĩkĩrehwo igũrũ. Kumbe ona tondũ arehwo igũrũ matinaiguana. Matinaiguana. Immediately. Na ũririkane atĩrĩrĩ, by the way, MPs arĩa kana atongoria arĩa aingĩ marauga Gachagua impeachwo rĩ, me Mount Kenya. Na nĩkĩo wonaga tũgĩthomerwo na kũrĩa nja. Rĩu inyuĩ rĩ, Agĩkũyũ rĩ, nĩ mwendire nda mũno. Mwĩ ũiru. Mũroraga harĩa mũndũ arangĩini. Kaĩ matangĩbanga matarĩ na ndeto ya impeachment. Tondũ ta rĩu rĩ, ndĩrarora mũndũ ũyũ wa Tawe. Ĩ, Tawe na Tembea. Arebanga we agecokanĩrĩria wega. Na actually Na nĩ agithĩtie, agacokereria nĩ andũ ake. agithĩtie andũ aya kĩene megwĩtwo Wetangula na Musalia. No we ndarĩ na bata nao. Nĩ we nĩ kwĩbanga Nĩ arebanga. kwĩbanga arebanga. Ndũĩ gũthiaga atĩrĩrĩ, na ithuĩ tũmenagwo, tũgacoka tũkemena. Tondũ Mũgĩkũyũ hingo ciothe agĩcemania, kwĩragwo nĩ ukabila. No rĩrĩa kabira ici ingĩ maracemania, ta rĩu nĩ ũkũririkana hĩndĩ ĩrĩa president aririe, nake deputy agĩkorwo ena press conference kũrĩa Mombatha, akiuga Nurdin Haji wĩkĩte wĩ, you are incompetent. Incompetent. Na ndũheanaga Na intelligence nĩ ĩrĩa ũtũbutĩire yagĩrĩire. andũ biũ. Na nĩ ũtũbu-, ĩĩ, na abduction iria irekwo nĩwe ũreka na kĩ. Andũ a coast arĩa moĩ Haji na North Eastern arĩa moĩ Haji marũgamire magĩtetera mũndũ wao. No ithuĩ rĩ tũtirũgamaga, ithuĩ tugaga atĩrĩrĩ, ah, reke one ũguo. Ah, kĩo nĩ ũguo. Ĩtuaga mũno ũcio. Rĩu ngathĩti Atĩ ĩno atĩ atĩ mũndũ angĩkorwo no ũrakũria ngwacĩ iria ndungu rĩ, we ũkaigua ũru. Kaigua ũru. Handũ ũthiĩ mũikare thĩ nake. Ĩĩ. Mũciri Ũgĩe na ũrĩa- thiri. Ĩni, ũgĩe No na ũmenye nĩ thiri ya thumu ũrĩkũ gũkũria. aitaga. Ĩĩ. Rĩu rĩ, kũratuĩka atĩrĩrĩ. Atĩ my phone calls are tapped. Niĩ nĩ ndĩrathikĩrĩrio. Na andũ arĩa othe aruna akwa rĩ, nĩ makĩheangĩtwo mĩkana. Ũcio nĩ Rigathĩ ũrakĩaragia igũrũ rĩgiĩ nginya akĩaria ũhoro wĩgiĩ mĩbango ya kũmũ-impeach ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere na gũtindĩkĩrĩrio nĩ andũ arĩa kũratuĩka by people close to President Ruto. Ngwĩre kaũndũ na No no we close than Gachagua. Gachagua should be nĩ gũkoragwo nĩ gũkoragwo angĩ githĩ ndatwĩrire Farouk Kibet ya harĩa mbere. Oh, ĩĩ. Reke twĩtarĩrie twĩroreri kaũndũ. No no ũhoro wa intelligence. Intelligence ĩkoretagwo kuma kwĩ kila mũndũ tiga president. Oh. Koguo thimũ yaku ona rĩu twĩ haha. Nginya Gachagua? Ĩni. Movement yaku tondũ kila mũndũ tiga president nĩ security threat. Wanyita ũguo? Ũguo president nowe ũtoragio conversations ciake. Ai. Nawe nĩwe ũheagwo brief, security brief. Koguo rĩ onawe wĩ mũciĩ ũmenye thimũ yaku no ĩrorwo. No ũrorwo messages, no ũrorwo Koguo nĩ WhatsApp. matũroraga? Of course. Nginya matihoyaga rũtha. Data ĩyo nĩ collectagwo. Nginya tuga thimũ-inĩ? Ĩ nĩ ũĩ ta rĩu DCI mangĩgũbatara matirabatara gũkũhũrĩra thimũ makwĩre ũke. Ĩ nĩ marakĩona kũrĩa ũrĩ. Nĩ megũkũiyĩra mangĩgũbatara. Koguo rĩ DP gũkorwo atĩ thimũ ciake nĩ iratapwo rĩ, it's not unusual. Haya nĩ Gachagua ũrauga go ũtĩigue. Atĩrĩrĩ. Atĩ Uhuru nĩ atũkanĩtie. Nĩ akanĩtie gĩcigo gĩkĩ kĩa Mount Kenya gũtũvotera. Na That nĩguo Uhuru had warned the region not to vote for us, but you did not listen. Rĩu we nĩ mũthure na nĩkĩo ngwĩraga atĩrĩrĩ. In fact, Uhuru came to Kasarani Stadium during the handover as an embarrassed man. Na nĩkĩo ngwĩraga atĩrĩrĩ, Gachagua rĩ, ndũkamũthikĩrĩrie mũno. Okay, korwo Uhuru nĩ twamũiguire andũ matigũthura Ruto rĩ, Gachagua angĩrĩ mũthure? Aca. Arabu Rĩu aroria atĩrĩ Gachagua. Rĩu ũyũ araria ũrĩa Aroria harĩa- atĩrĩrĩ, why are we still blaming Uhuru for our problems like the economy? Let us leave him alone. Araria ta rĩrĩ, nĩwonaga harĩa Bibilia ĩkiuga ũhoro wa gũthura mũthuri wa kanitha rĩ, ũngĩmĩthoma wega yugaga atĩrĩrĩ, na mũndũ ũrĩa ũgũthurwo mũthuri wa kanitha rĩ, akorwo e wa mũtumia ũmwe, sawa, na ndagakorwo akĩaria na mĩnua Atarĩ wa mĩnua. Ĩrĩ. Mĩnua ĩrĩ nĩ double speak. Mũgĩkũyũ ndũĩ ndarĩ ciugo nyingĩ. Rĩu akiuga atĩrĩrĩ, mũthũngũ ũrĩa wandĩkire Bibilia kana o Mũhibirania auga double speak rĩ, mũgĩkũyũ augaga mĩnua Mĩnua ĩrĩ. Mĩnua ĩrĩ, atĩ nĩ ekwaria ũũ ũmũthĩ, rũciũ auge ũũ. Auge ũũ. Tondũ nĩ mũthuri wa kanitha, nĩwe ũrũgamĩrĩire kanitha rĩ, no mũhaka arorwo na mĩena ĩyo. Rĩu Gachagua rĩ, anjĩrĩria kwaria ta Ruto, mĩnua ĩĩ, nĩ double speak. Atĩ ta Ruto. Tondũ rĩrĩ, githĩ ndaratũrĩte onake oigĩte ĩhĩ twakorire 38 million? Maugaga nĩ mirioni 38 Kenya ng'ima, atĩ nĩcio makorire treasury. Ũnjĩre magoti marĩa tũrĩhaga year to date, ũrĩhĩte magoti maigana? Ũngĩkorwo wĩ consultant, 5% ya mbeca ciaku ciothe nĩ magoti, ĩtagwo tax at source, and it's a final tax. Kũrĩ andũ marĩhaga VAT. VAT ya gwitũ nĩ 16%. Ũngĩthiĩ Nigeria, nĩ ngũiguĩte mwagweta Nigeria ũrĩa Tinubu aragio nĩ Gen Z. Nigeria nĩ VAT yao nĩ 7.5. 7. Ĩĩ. Wathiĩ haha Ethiopia, Cimateirwo. ũikũrũke South Africa, ũkoraga VAT nĩ 15%. Gũkũ nĩ 16% na ĩratũrĩte 18, ĩgĩcoka ĩgĩkĩgwa ĩgĩũka 16 nĩgetha ĩiganane na East Africa Community countries. Icio nĩ mbeca nyingĩ mũno. Ũcoke ũtwĩre mwakorire mirioni 38 rĩu thaa ici rĩ, rĩu nĩwe ũrarĩra. Rĩu ti kwega. Ũgĩtwĩraga atĩrĩrĩ, na nĩkĩo ndakwĩrire atĩrĩrĩ, angĩkorwo Gachagua nĩ ara impeachwo rĩ, one mwana witũ rĩ, nĩ impeachwo, tuone na kũrĩa tũkũro. Tũkũrora. Aroiga atĩrĩrĩ, nĩ akoretwo akĩaranĩria na President Uhuru Kenyatta na akoiga atĩrĩrĩ, maũndũ nĩ maracenjia mũno. Syllabus nĩ Aroiga ĩrateng'era. atĩrĩrĩ, "Uhuru is the king of our community. We should accord him the necessary respect." Okay, hau hakuga Uhuru is the king rĩ, ndahĩtĩtie, tondũ the senior most politician thĩinĩ wa gĩcigo kĩa kĩrĩma nĩ Uhuru, tondũ nĩwe wanagĩkorwo e president, na arĩa managĩkorwo me president hau mbere, ithe wa Uhuru na ithe wa Jimmy, nĩ makĩhurũkĩte. Ũguo nũ ũngĩ twagĩtigia? Uhuru. Koguo ndarahĩtia. No rĩu rĩ, githĩ we mwenyewe tiwe watwĩrire Uhuru nĩ mũru, agĩtwĩra nginya BBI ĩyo nĩ ya gũthondeka itĩ nĩgetha Uhuru No ndũ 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 a extend. Ndũ tũrerirwo atĩrĩrĩ, tondũ na Ruto nowe augĩte Raila ti mwega, no kĩrĩmo gĩtacenjagia. Ona ũrĩa gũthiaga rĩ, na mũthikĩrĩrio nyite haha, tigana na politicians. Politicians mathiaga kũringana na interest. Rĩu Gachagua ararorire arona atĩrĩrĩ, kũringana na ũrĩa we arenda rĩ, interest ciake nĩ ciaregana na cia Ruto. Koma nĩ Tondũ kũma. ũmenye Ruto areciria ũhoro wa 2027. 27. Ndareciria ũhoro wa mwaka ũyũ. Aca. Nake Gachagua rĩ, areciria ũhoro wa mwaka ũyũ. Atĩ kahũa. Nĩ survival. Tenga macani. Ĩĩ. Gũtirĩ. Nĩ survival. Ruto ndarĩ icio. Rĩu agĩciria ũhoro wa survival rĩ, no mũhaka ahũthĩre mũndũ ũrĩa wĩ hakuhĩ mũno, no ti atĩ he handũ mena ndũgũ. Aca, gũtirĩ. Ndũgũ ĩroka nĩ ũndũ wa interest. Nĩ kuoma. Nake Ruto nĩ ũndũ wa gwĩciria ũhoro wa 2027 na ũrĩa akarierektwo. Akarũga rĩ, Gĩthumo. Akarũga Gĩthumo, akarũga Gĩthii, akarũga kwa Weta. Abangire gĩũthi gĩake akĩmenyaga 20, na nĩ ndakwĩrire haha itĩ ciothe cia mbeca ciaheanwo Central. Kĩrĩa kĩratunyanirwo rĩ, nĩ ũronire kũrĩa kĩratwarirwo? Na kũrĩa. Kwa Mbadi. Nĩgetha rĩrĩ nĩ akauga aca niĩ ona ti nibĩrĩte. Ndiamũheire. Githĩ ndiamaheire? Ndamuheire energy, ndamuheire mbeca. Ĩĩ. No nake mwĩrire. Nĩgetha rĩrĩ auge atĩrĩrĩ, thitima rĩ ndarĩ ngũithie, no rĩu rĩrĩa ndaheanire gĩtĩ kũrĩa ODM rĩ, thitima ndĩekire atĩa? Ndĩagũire. Ndĩagũire. Haya, ndarĩ ngũithie ndora na ngũithie magoti, no rĩrĩa ndaheanire gĩtĩ kũrĩa rĩ, kĩrĩa magoti matiekire atĩa? Matiagũire. Ndora ndĩekire atĩa? Ndĩagũire. No nake nĩ ararigwo mũhĩti na mwana rĩ. Nĩ ũtamũrĩ. Nĩ ũtamũrĩ. Ta reke tũcoke karatathi ka namba 1 harĩa rũgongo tondũ JSS nĩ marakena. Na tũgĩcoka karatathi ka namba 1 no gĩakũririkanie tũkĩinĩkĩrĩria ithaa rĩrĩ nonsense ĩgũkorwo haha. Ndĩrona ndagĩka 15 ciũkĩte. Na nĩgetha kũnengereria mbeca kũhĩtũkĩra star 317 hash, ĩĩ ũgwĩkĩra gatagatĩ ka ciringi 70 na 1000, ũcagũre box 1 harĩ 5 na waku ũkorwo ũkĩhotanĩra nginya 500,000. Nĩ kũhĩtũkĩra star 317 hash, ĩkĩra gatagatĩ ka ciringi 70 na 1000, cagũra box 1 harĩ icio 5, nĩguo ũkorwo wĩna kanya kega ga kwĩhotanĩra nginya 500,000. Ngwĩraga ũtamerithĩtie ndarĩ atiga gũkĩhara. Karatathi ka namba 1 tũrerwo atĩ nĩ ihũmũka kũrĩ arutani a JSS. Tũthi karatathi ka namba 6. Ndeto ĩno nĩ ĩtambũrũkĩtio na njĩra ndaya mũno makĩria. Tũrerwo teacher health interns to be hired as Ruto signs bill. Na ĩno ti ĩrĩa yaregirwo finance bill. Ĩno nĩ appropriation. Finance bill rĩ. Ĩno nĩ appropriation. Appropriation. Appropriation nĩ kuga atĩrĩrĩ, tũrenda kĩgĩna kĩigana ũna na tũgũkĩgaya. Ũũ. Tondũ finance bill yarĩ ya mwena wa kũrĩa tũkũruta mbeca. Ĩtagwo ways and means. Tũkũruta mbeca haha kagoti gaka, haha kĩ ũguo. No rĩu appropriation nĩ kuga atĩrĩrĩ, mbeca icio tũkuoya mwaka ũyũ rĩ, tondũ financial year ndĩgĩkoragwo ĩna mĩeri 12 na ĩranaga from July 1. Mbeca ici tũgũcigaya ũũ. Rĩu nĩyo ĩracainirwo na nĩ twerĩtwo na rĩmwe ũrorage ambunge kĩhumo me harĩa makĩhũra hĩ rĩ, tũkĩũria okay, finance bill nĩ mwakĩmĩiga nja, arimũ a junior secondary school rĩ atĩa? Ngona ambunge matheka, makorio development rĩ atĩa? Nĩ moririo nĩ journalist for the state, magatheka. Ndũngĩaga kwandĩka arimũ, kwandĩka, kwaga kwandĩka arimũ a junior secondary nĩ kuga atĩrĩrĩ, generation ĩyo yothe nĩ wamĩte, nĩ yorĩra thĩ. Kwaga kwandĩka medical interns ya 1,200 rĩ, nĩ kuga atĩ twathiĩ thibitarĩ rĩ, na nĩ ndakwĩrire the first point of call, ũngĩgĩa na gathĩna wambaga gũteng'era harĩa dispensary. Dispensary ndũkoraga ndagĩtarĩ, nĩ haya ũkoraga. Haya, wathiĩ hau mbere no ũkora na nurse na clinical officer. Wathiĩ hau mbere ũgĩkinya level 2, bado ndagĩtarĩ to mũhaka oke every day. Ũguo nĩ tũbatarĩte aya interns, tondũ interns nĩ arĩa mararĩkia, nĩ ta kũrĩkia mararĩkia gĩthomo kĩao kĩa mĩaka ĩrĩa mathomaga 6. Ũguo nĩ kũrĩkia ararĩkia, agoka nĩgetha assesswo ta ũrĩa ũthiaga attachment, nĩgetha ahĩtũkio, nĩgetha ahĩtũkio oneke nĩeka procedure ĩno na ĩno na ĩno, rĩu nĩ amenya no atuĩke kĩ ndagĩtarĩ. Ũguo andũ aya nĩ tũmabatarĩte, onakorwo mũndũ ũyũ bado ndarĩkĩtie, kana ona ũrĩa ũrĩkĩtie tũkiuge nĩ ũyũ warĩkia rĩ, ndarĩ aratuĩka ndagĩtarĩ, no nĩ tũmũbatarĩte tondũ nĩwe wa gũkuona rĩa mbere, arore mbica ĩrĩa wahũrwo, amenye nĩ procedure ĩrĩkũ wagĩrĩirwo nĩ gũtũmwo, kana we ũgũtũmwo kũrĩa pharmacy, kana we ũgũtũmwo kũrĩa theatre, kana we ũgũtũmwo kwĩ ndagĩtarĩ ũngĩ. Rĩu nĩ makũheo wĩra. Rĩu nĩ marekire wega tondũ tũtirarĩ na choice, by the way, Maina. 6000 JSS teachers. JSS teachers. Na tukerwo atĩrĩrĩ, bado thĩinĩ wa appropriation iyo ĩyo, ona arutwo nĩ megũteithio a university nĩ mekũgunĩka. Nĩ mekũgunĩka tondũ Higher Education Loans Board nayo nĩ yaheo mbeca, na haha mahũthĩre formula ĩgũtũma gĩthomo gĩtigatuĩke kĩa andũ arĩa mena mbeca, ĩgũtuĩka gĩa atĩrĩrĩ, kĩhumo na Zack no mangĩthomithia university, Aya angĩ atĩ no nake mũndũ ũrĩa wĩ kũrĩa gĩkira rĩ, na ũrĩa wĩ kũrĩa mũkũrũ wa Nyagathanga rĩ, ndangĩhota gũthomithia mwana university. Haya, atĩ thĩinĩ wa agriculture nĩ kũrekerirwo mbia. 20 billion to directly support farmers nigetha kũ enhance kana gũteithĩrĩria ũhoro wĩgiĩ ũciarithia wa irio kana production. Na ndĩrona kwĩna 7.5 billion cia bataraitha, ngwĩciria bataraitha ĩrĩa njega. Na haha tondũ nĩ twĩrĩtwo bataraitha ĩrĩthondekagĩrwo gũkũ rĩ, ona ya Russia tũtiakĩmenyire wega ũrĩa yathire rĩ, tũtianjĩrĩrie gũthondekera gũkũ. Atĩ 3 billion coffee cherry fund. Ĩyo nĩ ĩgũteithia gĩcigo. 2 billion to waive coffee farmers debt. Koguo tũtigũkorwo twĩna thirĩ, nĩ twambe twĩrwo haha nĩ tũkũnginya twaranĩrie wega. Ciarĩ 6 thirĩ. Koguo citinahinga. Thirĩ warĩ bilioni 6. Bilioni 6. Koguo twatigia rĩu 4. Ĩĩ, citinahinga. Ena bilioni 2 cia to purchase coolers. Andũ a iria nĩ marutirwo bilioni 2. Price stabilization. Na by the way, ngwĩre hau ha iria rĩ, nyambe ngũhe statistics kidogo rĩ, nona iria, iria 70% rĩendagio mũkohoro. Nĩ iria rĩrĩ twendanagĩria we na niĩ. Wĩna ng'ombe na ndĩ na kana karabatara iria. 70% ya iria rĩa Kenya Ũkendanĩria. rĩendagio mũkohoro. Ũguo market ĩno rĩu ũrerwo rĩ, ĩkoragwo ĩ 30%. Koguo nĩ iria inini. Koguo no Tũtiprocesaga iria rĩingĩ. Koguo no tuongerere iria. Iria ũngĩenda gũteithia farmers, arĩmi, iria rĩrĩ 70% korwo no rĩtwarwo in the formal Oh, yeah. economy, no rĩteithie mũno. No aigua 70% nĩ mũkohoro. Nĩrĩo rĩngĩ, koguo rĩu kwatũ twĩna Industry yothe ya iria ĩkoragwo ĩ more than 240 billion. Nĩ tũrĩmei andũ aitũ iria. No iria rĩrĩa rĩrathiĩ formally gũprocesswo rĩ, nĩ 30%. Nĩ nĩ iria nini mũno. 70% rĩ, nĩrĩo ndakwĩra nĩ mũkohoro. Nĩ iba nyita nyita kamũkawa hau kĩ. Nĩ tũrĩmei andũ aitũ, mbeca ciĩkuo na rĩingĩ matigagĩtwenderie, matikaũra tũrũhiũ rũtuĩku. Mbeca ciĩkuo. Ndĩrenda tũcerere Lusaka. Sawa. Ai, ai, ũyũ nake Nĩ rĩ. tũcerere Lusaka. Lusaka nĩ gavana wa kũrĩa Bungoma. Na andũ arĩa menda kũmwĩta rwega rĩa gũkũ etagwo Kenneth. Ĩĩ, no ũmwĩte Kenneth. Rĩu rĩ, Kenneth rĩ, karatathi ka namba 4 rĩ, ĩ ngathĩti ĩno ya People Daily rĩ, nĩ ararĩ mbere ya kamĩtĩ ya Senate, kũrĩa arakorirwo agĩkĩhũngwo mahũri igũrũ rĩgiĩ ũrĩa akoretwo agĩtwarithia na mbere county. Na nĩ kũrahithũkire akoretwo na 352 commercial banks account. Ĩĩ, ĩĩ, county ĩmwe ti igĩrĩ. Marahũthĩra 352 bank account. Niĩ ona itangĩkĩririkana. Ona nĩ inĩmĩtwo haha ikerwo atĩrĩrĩ. Atĩrĩrĩ Jesu. Kũrĩa kwa hospital accounts 19, own revenue 4, vocational training 152, health facility and dispensary 146. 146. Hena makona, nĩwona makona? Na makona nĩ mũirĩtu kana nĩ mwanake makona? Ũyũ Ũyũ signatory wa bank account 70. Na twĩre na ngwĩre atĩrĩrĩ kĩhumo maina hingo ciothe mũndũ ũrĩa ũrenda kũhithania Ĩĩ, gũtirĩ itathekwo mũnene wakwa. Akoragwo na maratathi maingĩ, ĩ maratathi ũtangĩikara thĩ ũmenye ũrĩa marauga. Rĩu ũyũ rĩ, nĩ ũririkanaga hurumbarũ agũrĩte? Na by the way, ciagũrĩtwo o hĩndĩ ĩrĩa Lusaka arĩ governor. Ĩĩ, ni akĩrĩ we wangũrĩte. Agĩcoka agĩũka Agĩũka Senate. speaker. Agĩtuĩka, ĩĩ, agĩtuĩka speaker wa Senate. Ĩĩ, maramũcokia. Arĩkia rĩ, agĩcoka macinani, makĩiguana na arĩa mamũthuraga, agĩcoka. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, no ũkorwo na nĩ ngweterera riboti ya Auditor General, Gathũngũ, tuone kana akaunti ici rĩ cirahũthĩka na njĩra ya kũiya mbeca cia kaunti, tondũ kũrĩa makaunti nĩ kũiyagwo na ti maheni. Ta rĩu rĩ, ta rĩu toka tũthome nawe ngathĩti ĩno. Ĩrauga, however, atĩ he shocked the committee thutha wa gũkorwo akiuga atĩrĩrĩ, ũyũ mũreta karĩ nĩ anganarie karĩ niĩ na tamaka ndimũĩ, na nĩ signatory wa more than 70 accounts. Although nĩ kwĩragwo atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa watho, na no ũgĩte wakiri agĩkwĩre, ona ũngĩũrio kĩũria nĩ borithi, wĩna choice ya kwaga gũ cooperate. Rĩu nĩcio cia kũmahenia. Ĩĩ. Koguo- Kana ona wage kwaria. Rĩu- Nona harĩa wĩragwo you have a right to remain silent. That is different. Very Nĩ sawa, different from, nĩ sawa. Kũhenia ona gũtuĩkaga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa watho, ũgũtwarwo igoti-inĩ ũthitwo tondũ wa kũhenia a public officer ũrĩa uma akũrie ciũria. No nĩ harĩ kwaga gũ-cooperate na nĩkĩo ũrona akiuga atĩrĩrĩ niĩ mũndũ ũcio ndimũ Rĩu nĩgetha ndaga-cooperate. Ĩĩ. No kũrĩa Bungoma rĩ nĩ gwathũka. Aya, nĩ tũtigana cia Bungoma, reke mandiu na mathĩna mao tondũ nĩ maugire ũyũ nĩwe githĩ to ithuĩ twagĩthuranire. Ona kwĩragwo atĩrĩrĩ, haha twainire rwĩmbo although ndiakĩinire, ndikĩũĩ kana We nĩ njũĩ ndũngĩina rĩu rũkũrũ. ndikĩũĩ kana mũtwĩroreri nĩ akĩinire rĩ Kũrĩ rũrĩa makĩinire, rwatũgokĩra tene. Kũrĩ mainire no rĩu rĩ. Rũimĩte Mũrang'a. Nĩ nĩ Rũimĩte kwanyu. Rũimire na uma na umende Ĩĩ, rũimĩte kwanyu tũgokĩra tene. Andũ arĩa mainire tũgokĩra tene rĩ nĩo very frustrated thaa ici nĩ ũndũ wa maũndũ ũrĩa marathiĩ. Ta rĩu mũndũ warĩ na pending bill Ndarĩ harĩ. nĩ warutĩire, ndũĩ nĩ ta gũkombithia thirikari tondũ wathire bengi ũkĩoya mbeca Thirikari ĩtũthĩnĩtie. ũkĩrwo ũtũrehere tũbenjũ Tũkĩaga kũrĩhwo. Ũkĩaga kũrĩhwo. Ũrĩa ũngĩ akĩrwo atũrehere bairo akĩaga kũrĩhwo. Pending bills icio rĩ nĩ birioni 600 iria ci gwa thirikari ĩrĩa nene, thirikari cia matũra, parastatal. Tareke tũkĩre tene. Birioni 600. Tiga tũkĩre tene. Tũthiĩ thĩinĩ wa ngathĩti ya Daily Nation tondũ tũgĩũkĩrire tene ithuĩ. Ĩĩ, nĩ tũkĩrire tene. Ĩraria ũhoro wĩgiĩ ĩno housing project ĩno. Na by the way andũ arĩa kũrakwo nyũmba kwao rĩ, ndũĩ rĩmwe rĩmwe nĩ twĩragwo maũndũ. Nĩ tondũ president akorirwo akĩranĩra na gũkorwo agĩaka nyũmba 200,000 o mwaka under his affordable housing program. No kũratuĩka andũ arĩa mahetwo charged with managing the state housing scheme piling stocks of unsold units. Kaĩ mambire kwendia? Twĩke atĩrĩrĩ, nĩ tũrie rĩu mũtũthikĩrĩria Tatiga tondũ tũtirĩ kũndũ guothe maina wa kĩhumo rĩ, Tiga andũ tũrie othe kana mũtũthikĩrĩria kana kũu marĩ rĩ nĩ kũrakwo nyũmba na kana he mũndũ ũgũrĩte. At the worry over Ruto housing project as others remain unsold or unoccupied. Kaĩ mambĩrĩirie kwendia igai? Na gĩkorwo cikĩrĩ kuo ona ithuĩ tũgĩthiĩ Ciĩku, tũkĩte- nĩ ndĩku. Rĩu hau nĩho kizungumkuti. Tũmenye nũ ũgũrĩte, tũmenye nĩ kũ irakwo, na tũmenye iroima mbeca cigana, tondũ nĩ ciakĩragwo atĩrĩrĩ ona mũndũ ũrĩa wa thĩ mũno mama mboga rĩ no ahote kũgũra nyũmba ĩrĩkũ? Ĩyo haya. Nyũmba Niĩ ĩyo. ndakĩmaka. Nĩgetha tũmenye atĩrĩrĩ kana nĩ rũni mũndũ egũgĩthiĩ oe bengi ya mortgage nĩgetha agũre nyũmba irĩkũ? Nyũmba ici. Na angĩkorwo iria ciakĩtwo itiroywo rĩ, angĩkorwo mwandĩki wa Daily Nation nĩ aramenya ũrĩa arauga rĩ, ciragĩakwo ingĩ ciake. Na iko ici itirendio, matiambe mendie. Ũngĩruga mandathi maingĩ ũcoke ũkore customer ciaku itirarĩa mandathi rĩ, nĩ ũgũthiĩ na mbere na kũruga mandathi? Mũndũ ndakĩgeragia cabaci. Ĩĩ nĩ ũkageria kĩndũ kĩngĩ. The unsold houses valued at 490 million were constructed between 2015 and 2018. Rĩu ũyũ nĩ Gathũngũ ũroiga. Gathũngũ. Ĩ Gathũngũ. Atĩrĩrĩ. Na nĩ nyũmba, ũhoro wa nyũmba kĩhumo nĩ location. Harĩ ira. Tondũ rĩrĩ no uge ta rĩu ũngĩũka gũthũkũma Nairobi rĩ, Ĩĩ. Ũcoke ũkome Kiambu kana ũkome Murang'a tondũ thaa ici andũ ona nĩ maikaraga maĩ mahiũ na Naivasha makĩrutaga wĩra Nairobi. Andũ nĩ maikaraga Keno na kũrĩa kũngĩ makĩrutaga wĩra Nairobi. Ũguo location rĩ nĩ very Matters a lot. important. It matters a lot. Na nĩho twĩraga andũ ona biacara ũkĩambĩrĩria location is very important nĩ ũndũ wa population. Nĩ andũ arĩkũ marĩkũgũragĩra? Nĩ ndakĩhingũra, nĩ ndĩrendia iria rĩa mbũri. Nĩ andũ arĩkũ ndĩratarget? Nĩ andũ arĩkũ ndĩratarget tondũ target market yaku rĩ ĩha. Nĩgetha andũ makũgũragĩre. Ũguo rĩ nyũmba ici rĩ no ũkorwo ciakĩtwo kũndũ Kũrĩa kĩrĩa Bungoma. Ĩĩ, andũ matangĩikara. Atĩrĩrĩ. Na ũmenye counties rĩ, okay, nĩ twekire wega nĩ kũrehe devolution onakorwo nĩ very expensive na ĩgatuĩka very corrupt, no ĩrehete ũtungata kũrĩa macinani. Koguo kũrĩ o mũndũ ũraigua gavana wake, kwĩ mũndũ ũraigua MCA wake, Kũrĩ o kaũndũ kũrĩa marekĩrwo. Kũrĩ o kaũndũ marekĩrwo registry cia mĩgũnda na iria ingĩ ciothe. Births and deaths na kĩ ciaikũrũka macinani kũrĩ mũndũ ũraigua impact. No tũmenye atĩrĩrĩ, location nĩ very Very important. Very important. Nĩ twinĩkĩrĩrie tondũ Thaimoni atwĩra no nginya tũthiĩ. I know the after me, but now what do I do? Tũrĩkie. Gachagua Nĩ rĩ, ngathĩti ya The Standard, Gachagua arauga, "I know they are after me." Ona nĩ manjĩrĩria tene. Githĩ DP ũyũ president thaa ici rĩ, tamu ya mbere rĩ, niĩ ndiaiguire akĩnegena. Atakĩhutirio mana nĩ waranaga thirikari. Niĩ ndiaiguire akĩnegena. Na twambe tũtigĩre hau. Rĩu koguo rĩ, aya nĩ mambia tene na nĩ kũroneka ta 27 rĩ matagathurwo o erĩ. Kĩroneka gĩgũthĩ ya njenga. O erĩ no Githĩ gĩgũthĩa ndwanjire njenga. ona nĩ warĩaga njenga? Ĩĩ, nĩ ndĩraciririkana na he kamacini keho gacitheaga na rĩngĩ nĩ ciahũragwo na ihiga. Ĩĩ. Ndũĩ ona mũtu tene wathĩagwo na ihiga yetagwo thĩo. Nĩ thĩo. Ĩni ũngĩthiĩ harĩa mũkũrũ ya Nyagathanga harĩa matuonagia maũndũ ma tene rĩ, nĩ ũgũkora ona he mũtumia actually ũkuonagia Gĩtanathĩ ya njenga rĩ, nĩ tũgĩte mũthenya. Ũrĩa mathĩaga na nĩ thengiũ mũno nĩ ũndũ wa that chance. Ĩĩ, wĩre Saimo waitha wa Saimo na arĩa timu yake yothe nĩ mekaga wega nĩ gũtũhe kahinda ta gaka tũgatetera Wanjiku na tũkamũcanũra. Oya. Ĩĩ. Nĩetĩkĩra. Nĩ wega mũno, thengiũ. Tũgeithĩrĩrie gĩkira wacoka. Nĩ ngũgeithania gĩkira na gĩcogoo kĩu rĩ. Nĩ tũgũkĩrĩa. Ũbange ũhoro ũcio. Tũgũkĩrĩa gĩcogoo kwaca gĩa kienyeji, avana mchezo no ũngĩrenda gĩcogoo, by the way, na ndũgona moko matheri no Na ũmenye kĩu nĩ gĩkũkaga mũthenya kuo nĩ gĩkwenda kũrĩo narua. Kĩu nĩ tũkũrĩa rĩu, kijana wa mwalimu. Reke tumbe tũinĩkĩrĩria ũguo tũgwĩkĩra o gakuĩro, nĩgetha tũgĩũka tũke tũtirihe na ndereti nake ĩno ni mwarĩ wa Ng'ethe akũrũĩrĩra mwaro nake atũmenyithie nĩkĩ atũharĩrĩirie na acoke atũhe mbeca. Nĩ kũhĩtũkĩra *317#, wĩkĩre gatagatĩ ga ciringi 70 na 1000, ũgũcagũra box ĩmwe harĩ box icio ithano na waya kwĩhotanĩra 500,000. Hinya *317# wĩkĩre gatagatĩ ga ciringi 70 na 1000, ũgũcagũra box ĩmwe harĩ box ithano na hatarĩ nganja waya gũkorwo ũkĩhotanĩra 500,000. Tũgĩcokereria na nĩgetha